mwethe nwakena aina ngarabu na nwa mayoyo mundu gwitwo Njogu wa Njoroge muthuri uri Ngai tumwire mundu mwega muno na mundu wa bata muno ake ngwire atwakora udio na ndiga gwisia kiroho na nĩ ciake tondu ciake ukoraga cikiria ithuĩ na bamĩrĩ ĩno nĩ tũkwendete mũno na wathi wakora wongagĩrĩrwo ũngĩ kana tiguo na ndiũrĩa ngũkwĩra no nĩ tũgũthiaga na gathabarĩ nĩ karaihu ũrei baba witũ rũhĩro wega ithuĩ tũragũ support in anything, any idea ũngĩũka nayo ini kaundu hothe ũngĩtwĩra tondũ nĩ baba witũ sisi tutakubali kwa sababu lazima tukubali matokeo ama ni aje. So hizo turarugama nawe ama na ciana citũ brother ciakwa ci haha ciita ciakwa ci haha na nĩkĩo twerirwo tũke tũgũ support ũhoro wa itangi na tondũ wĩ haha rĩu ndũgĩtwĩre ũrĩa ũhana na ithuĩ tũgũikĩrĩrie nĩgetha aya angĩ nao tũgĩbanga no mũtikĩgeithanie atĩa nĩ mũhikĩte haya inyuĩ mũhikĩtie andũ a nyũmba wa gũciara wa Ngarĩ ũkai mauga mena athuri yao ũkai na athuri yao ũkai no nĩ tũrarekanire tondũ nyaciarĩte mamu wao rĩu nawe tũrarekanire nĩ wa Ngarĩ geithia andũ mamere ĩrarehe wa Ngarĩ Mũrĩega mwathani agocwo tũtigũkĩmũrehe haya tuendelee. Mwathani agocwo Jesũ akumio na niĩ ndĩ mwonoku na niĩ ndĩ mwonoku na nĩ nyenda Kristo na Wangari no egũka biũ na biũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ngoro ta ĩyo yũrire ũguo. Ũngĩigua nĩ ũkũgĩa ngoro ĩyo ya mami ona we no ũigue wega wĩ mwana waku. Ngai wa mũrathime. Twĩ haha Mwathani agocwo na niĩ njĩtagwo Moni na nĩ Wangari nĩ aroka o kũrĩa nĩ Wangari niĩ hakwa nĩ njĩ nĩ aroka God is good all the time. My name is Peter Wanjohi. Huyu ndiye my wife. So I believe I'm accepted in this family. So sina mengi ndio. Mwathani agocwo akumio Jesũ njĩtagwo Shiko wa Wangari na Ngaruya na haha nĩ ndĩkĩmacindaga ndũrakĩona ona ũrĩa mũkũrũ ithĩ ta ũrakĩona haha nĩ ndĩmarĩagĩra wega tegũthaka. Wangari njĩra okĩte mũno na nĩ tũraigua wega nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ngoro ya mami harĩa ĩrĩ najua anafurahia tondũ nĩ twahingia ũndũ ũrĩa endete na ngoro yake tiguo ũndũ ũrĩa atũrĩte erirĩire itangi rĩu niona mũthenya ũrĩa ahurũkire ndamũririe atĩrĩrĩ wathiĩ itangi tũgatwara nao ndionete mau mangĩ no nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ itangi tũgatwara nao no wega tondũ itangi nĩ tũrehire nĩguo na nĩ tũkũrĩaka na mami harĩa ĩrĩ egũtũũria mũkenu mũrathimwo mũno. Thimu ima kurehe Wangari Nĩ agũka
ndwena makĩiguithanirie kĩ mũciĩ. Aya ndĩna nĩgetha ndĩkie ndienda gũikara ndĩna sister ya mami egũkũ na nayo tigĩtwo rĩu eika ũka tagwo tata witũ mũhũrĩri Karũhĩ ũka nĩgetha ũgĩsupport ũhoro ũyũ wa Wangari. Ũyũ noyo tigĩtwo rĩu tata witũ, acio angĩ othe nĩ mahurũkĩte. Geithania o ũguo rĩu nĩ ũndũ wa mathaa. Ndirĩ mũgeni mũno na acirika kanitha ũyũ nĩ manjũĩ, njĩtagwo Veronica Wambui na ndĩ sister ya ũguo family ĩno nĩ ndĩ nayo na nĩ ndĩrakena tondũ nyuma harĩa nja ngĩigua Mwangi akĩrathĩra maũndũ mega, ngakena mũno na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩ megũthiĩ haraihu na riri wa Ngai no ũkuoneka. Rathimoi. Thegio, ndienda gũikara. Mũndũ wothe witũ rũgama ndikũgeithania no rũgama. Mũndũ ĩtanĩtio na thakame yakwa wĩ gũkũ inyuothe, twĩtana kazi, twĩtana tata wa guka wa cũcũ wa igũ wa kĩa maitũ wa kĩao rũgama. Harĩa hothe eko twĩtanĩtio nawe rũgamai. Ũkai haha gakua. Ũkai haha na ihenya. Aya nĩ aitũ, so nĩ nyũmba itũ. Tikarĩa maina wale mũru tigua harĩa ha Njogu wa Njoroge kũrĩa andũ me kilomita 72 no nĩ igua makiuga nĩ ao aya nĩ aitũ biũ gakua. Ndamũgeithia mũrĩega njĩtagwo Archbishop nĩ Mayanko nĩ anyina ũmwe na maitũ. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Thigo Stephen na ndĩ mũciriki wa kanitha ũyũ. Archbishop nĩ Mayanko mami nĩwe kĩhinga nda kwao na ũrĩa mũtumia. Ũrĩa mũtumia wakwa Wangari no aikarange agoka no kũngĩgĩa indo neke hatirĩ thĩna no agĩtũre mũno. Thegio kagwo gakua sawa marũgamĩte hau mũkĩmenye tũrarehe Wangari. Ndĩrenda kũnegera my dad nĩgetha eke kaũndũ kau soka nĩ tũmwĩkĩrĩre. Bwana asifiwe tena. Leo nĩndoka na ngũbia ĩngĩ, ndoka na ngũbia ya atĩ nĩ kwarĩ mũgwetwa wagwethetwo nĩ nyina wa Ngaruya Junior nĩwe mũtumia wakwa atĩ nĩ kũrĩ tangi arenda tũgũre rĩa kanitha. Atumia a kanitha ũyũ nĩ kuona onete thĩna rĩrĩa guoka mwakora maĩ nĩ morĩte, rĩu mũgathiĩ gwetha maĩ kwene, ona rĩmwe managĩrwo gwakwa mũciĩ ona kũu kĩanda, no rĩu twĩna itangi maĩ rĩrĩa mokona tũtirĩmenyaga makĩũra tondũ nĩ tũkũgĩa na stock. Rĩu itangi rĩu tũgwaka tũkũgũra, nĩtũrathuura itangi rĩrĩa tũkũgũra na tũcoke tũrĩakĩre na tũtigwaka na cuma tondũ nĩ iragonyoka mũno, tũkũrĩakĩra handũ permanent. Koguo nĩ tũbangĩte na andũ a kanitha nĩ tũkũrĩaka. Rĩu niĩ hakwa ndikwenda kũrĩa marĩgu, nĩ ngwenda kũruta kĩrĩa ndĩ nakĩo na nĩ ndĩroka rĩu nĩ kairĩtu kangĩ gatarĩ ho ndanamũgweta getagwo Wambui. Ona ngoro gatirĩ haha, ona ngoro gatirĩ haha, tũrĩ hamwe nako kairĩtu gakwa karĩa gacokete Ngaruya Junior getagwo Wambui hamwe na niĩ nĩ tũrenda kũrũgama na itangi rĩu na 30,000 30,000 nĩtũe guest 30,000 nĩ ciakwa hamwe na kairĩtu kau gakwa 30,000 tũgũre itangi rĩu. Haya, thank you. Nyokerai nĩgetha tũkĩmenya nĩ atĩa ndamwĩrĩte mwĩbarabari mwĩbarabarie nĩgetha itangi rĩu rĩa mũkũrũ tũtigĩrĩre nĩ twakĩhikia. Ona gũtũma ona gũikia stokogi neanĩra hau no ũndũmĩre neanawe
kana harĩa mũndũ wothe coke rĩu waneana tũikare